Rĩu nĩguo ndacagũrire ngĩkiuga reke nyambe thiĩ Iraki, tondũ Saudia nĩ ndambĩte ngaigua mathĩna megiĩ njũragano ĩrĩa yakoretwo ĩkuo, gũcio nawe wanaigua. Rĩu ngĩkiuga Saudi ndigũthiĩ, ikĩamua ngĩona reke nyambe thiĩ Iraki, tondũ Iraki ndiakĩiguĩte maũndũ ta macio. Rĩu mbeca ndacihitha handũ ha gũgĩtũma mbeca na mũciĩ kwĩ my sister, tondũ nĩ twarĩtie na my sister atĩ nĩwe ndĩrĩmũtũmagĩra mbeca na gũkũ. Rĩu nĩguo ngĩona atĩ handũ ha kũmũtũmagĩra ciri cia o mweri rĩ, afadhali njambe ngagĩcihitha o kũu nyũmba. No njacokire kuona atĩ ndingĩcihitha kũu nyũmba, tondũ ciana no ciũke na cioe. Rĩu ndacikagia haha nguo kĩrĩa-inĩ, baika-inĩ ngatheca karima, ngacirikia, rĩu ngacirehe ũũ, ngacigoka nginya na gũkũ ũguo mũgongo, tondũ nĩ wona rĩu ndingĩgĩciga o haha karima-inĩ, tondũ no cikiumĩre oroho. Rĩu icio rĩu iria ndakĩndonire nĩcio njiganu cia gũtũma cirĩ ciri ciothe hamwe. Ciarĩ ngiri ciothe. Etagwo Judy Njoki Kimani, nĩguo etagwo. Mweri 28 wa mũgwanja 2021, thaa ithano, na ndagĩka ĩmwe. Nĩguo wamũtũmĩire ciringi 300,000 ma mũgwanja, 591, 307,591 Kenyan shilling. Ciarĩ ndora 3,000 US dollar. Rĩa kerĩ naguo rĩ, nĩguo ndatũmũtũmĩire ici. Ici ciarĩ ci 200, 1,000 na 900 dora. US dollar. US dollar, rĩu ciaku. 1,900. Igĩtũmĩrwo Judy Njoki Kimani. Mweri 17 wa 11, 2021. Thaa 8:33. Agĩtũmĩrwo ciringi 200,000. Ma 755, 200,755. That is 1,900 US dollar. Kuma mweri wa ĩnana mwaka ũcio mũthiru nĩguo ndacokire gũcokana Nairobi gũkũ rĩu kũrĩ my sister. Hĩndĩ ĩyo mĩeri yothe mũtirĩ mũraria ũhoro wa kĩ? Aca, gũtirĩ ũndũ twarĩtie ndĩ gĩcagi. Rĩu nĩguo ndamũririe mbeca. Woka nginya gwake? Ndoka gwake. Ndamũria mbeca rĩ, agĩkĩnjĩra ĩhĩ, mbeca nĩ ngũkũnengera. Niĩ ngĩkĩmũria mbeca kaĩ ũrakĩnengera rĩ, na nĩguo ndagĩũka, na nginya ngĩgĩũka hĩndĩ ĩrĩa ndagĩũkire mũthenya ndokire, no amenyire nĩ ndoka na buraci, tondũ nĩ ndoka no nginya ngĩbatare tũbeca. Agĩkĩnjĩra nĩ ambire gũtwara mwana thukuru, kũmũingĩria, na iria ingĩ akĩonjorithia wĩra. Nĩ ndakũgeithia na ndakũnyita ũgeni. Nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wa gũcagũra channel ya Wambui wa Mwangi. Na kiumia gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũrĩa arĩ mũtugo witũ, twĩna rũgano tũkũharĩrĩirie, na kwĩna heho. Woo! Welcome to July, mweri wa heho. So na wona tũikaire kana nĩ kũhehu. Alright, so mũgeni ũrĩa tũrĩ nake rĩ, tũtanaigua rũgano rwake, kambuni ya Fanaka Real Estate maratũririkania atĩ project citũ iria irĩ kũrĩ mwena wa Mombasa Road, handũ hetagwo Katani, itigarĩte nini mũno, 80% nĩ sold out. Na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩgĩrĩra twarĩ video ĩrĩa ngĩtiga ĩno tũraigĩrĩire oro rĩu rĩ, GG nĩwe manager nĩ atwĩrĩte nĩ megwĩkĩra maĩ na nĩ megũkorwo magĩthondeka kĩhingo. Na kũringana na ũguo ũrona video-inĩ yaku, maĩ maya nĩ mekĩrĩtwo, ta ũrĩa tũrakuonirie video ya last time, nĩ makĩte kĩhingo, nĩkĩo kĩrarĩkĩrĩra. And by the way, kwĩna mũndũ ũkĩte agaka site house, tondũ nĩ eharĩrĩirie gwaka na ambĩrĩrie gũikara. Broti ici rĩ, ndũkae kũhĩtũkwo nĩ kamweke gacio, tondũ tũraciendia na offer ya 40/80, tũgakwenderia 1.6, no nĩ ikuongererwo gwa kahinda karĩa twerirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo GG. Nacio 50/100 tũrakwenderia 2.1 million, ĩtĩkĩra kũmwarĩria tũtanahĩtũkwo nĩ offer ĩno, tondũ bei yacio nĩ kwambatĩra ona kwa itigarĩte broti oro nini mũno makĩria. Namba ciake nĩ icio irahĩtũkĩra mũgũrũ-inĩ wa screen yaku. Mũtugo wa kambuni ya Mjengo Flex Limited nĩ gũtigĩrĩra nĩ yagwakĩra nyũmba yaku ĩrĩa wĩriragĩria. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia wao nĩ atĩ, o toguo ũrona video-inĩ yaku, ici nĩ imwe cia nyũmba iria twambanĩrĩirie nawe kuma harĩa ũguo, ground breaking na site clearance
tuteranirie nawe tukite twikite tukurite na nyumba icio oria iraku otoguro na video ine yaku kire gitumaga tuma trust muno makiria ni tondu umarihaga wiro ria marutite ugwo ni kuga urihaga nyumba yaku yarikirira no magikora magayanitie miako iyo na segment Devina Bashiake ni shwishu irahituka maguru ni maskrini yaku niwe director wa kabuni ya Mjengo Flex Limited muharirie nigetha agwakire Jerma Tours and Travel maraturirikania ati ino niyo mieri iria tuthiaga na maita maingi tukenda gucera kundu gutiganite nja wa bururi guku bururi-ini witu wa Kenya ningi angikorwo ni airitu aitu kana anake aitu aria mathiite kumatha mabururi ma kuraya me mabururi ma Middle East kuria kungi guothe na ni urenda kugatirwo tigiti waku uri o nyumba hau uri itikire kwaraniria na mieri tondu undu uria mohigiriire muno na undu uria mekaga wega muno makiria ni uhoro wa ticketing cia ndege na gukubukira kundu kuria uguthie guikara mieri namba ciake nicio irahitukira maguru-ini ma screen yaku ndakorwo ndagwetwo uhoro wa airitu aitu aria mathire kumatha mabururi ma Middle East na mugeni witu muthenya uria turi nake muthenya wa umuthi athiite kumatha bururi wa Iraq na atumaga mbeca guku gwi sister yake ciringi makiria ma 500 no riria arokire Kenya arakorire gutiri onake jitikirie tumunyite ugeni nigetha tuigue rugano rwake karibu sana thank you abui ni twakena ni guka buru wa hoteli ya guku no ri bururi wothe yakiri mweri wa mugwanja raisi niguo twahihagia bebo by the way tiko all right tugugwe tikirie utugaithia wake introduction ya maritwa maku okay ha maritwa njetagwo Grace Jerry Kimani gwitu ni kuria mwana wa Murang'a kuria kahuhia guciawa na igwa kahuhia ya riu kuni kuondereiro ngagimarira ku ngathomera ku na ngatwikira wa kugia na muthuri oro ku riu tureretwo turi family ya ciana ithano na muthe tondu aturela turi mari na mukuru muthe ni ageragiria ni anyuaga njohi mono riu ni twagereire maica ma mathina-ini mathina makiru okorwo ni ta tugithie thukuru gutirĩ kĩndũ gĩa kũnyua cai riu twathiaga oro ũguo ona gĩthomo tũtikũigua riu hau niho ndonire ona fathari njũkĩte mũciĩ wa Nairobi ngũka gwetha ona okorwo ni wĩra wa maindi riu nĩguo ndoimire na mũciĩ ngĩgĩũka na Nairobi ngĩetha wĩra kuo ngĩũrĩrĩria wĩra wa nyũmba nĩguo nĩ ndakĩwonire na ngĩgĩthiĩ mwena wa Mũthaiga ndonire kũu kawĩra ngĩkĩruta no nĩ ndacokire ngĩtigana nako ndarutire mwaka ũmwe rĩu ndĩrĩ o hau ngĩkĩruta ũguo kawĩra rĩ nĩguo ndacokire ndacoka na mũciĩ rĩ tondũ ndacokire na mũciĩ oro gĩcagi ndathikwo nĩguo ndacemanirie na mwendwa no kwao nĩ Nyĩrĩ tũgĩgĩthiĩ tũgĩgĩikarania no twaikaranirie mũciĩ wa Nairobi gũkũ Maji Mazuri twaikara rĩ nĩ twaikarire nake kĩndũ ta mwaka na kĩndũ na mĩeri ũguo ndikarire kĩhiko-inĩ mũno tondũ ndakorirwo ndagĩa kana gakwa ka mbere kamwe rĩu katika hali ya gũkorwo ndĩ kĩhiko-inĩ nĩ kwagĩire na thigithigi mũthuri rĩu nĩ ũrona wona wagĩa kana yani wona mwacemania mũtarĩ na kana rĩ nĩ ũrakĩona wendo ũcio na puraci wona hakinya nĩ kũgĩa kana rĩ he hathĩna ũgĩaga ndiũĩ nĩkĩ mũthuri angonaga ningĩ angakonanga maũndũ ta maritũha rĩu niĩ nĩ ũkũmenya wa mbui ndatigagĩrwo ciringi 100 na ndĩ mũciĩ-irĩ 100 nĩrĩo rĩrĩrĩo kĩrĩa nĩrĩo rĩrĩ ndĩrĩnyua cai nĩguo nyone kĩrĩa rĩu ngũkĩongithia mwana nĩguo iria rĩkĩharũrũke rĩa mwana na puraci na ranji na ũrĩo ngũhũthĩra igana rĩrĩ hwainĩ mũthuri oimĩra wĩra tondũ akĩrutaga wĩra kũrĩa nyama kĩmari no cio ici ngũhũthĩra ona kĩrĩa gũka gũkĩrĩa niĩ maica makĩnditũhĩra wambui ngĩona nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka mũno rĩu nĩguo ona nginya hakinyire handũ mwana agĩkĩrwara ngĩmwĩra rĩu tondũ mwana akĩrĩ mũrwaru rĩ rĩu ithĩ tũkĩmũtware thibitarĩ rĩu niĩ nĩniĩ endaga ati yani wona ndamwĩra ũndũ wĩgiĩ thibitarĩ na mwana mũrwaru anjĩraga ati cuguri ka ũrĩa ũkũmenya mwana egwĩka atĩa egũthiĩ thibitarĩ na hĩndĩ ĩyo nginya rĩmwe nĩ ũtukũ tondũ mwana nĩ ũrona arĩ mũnini ũrĩa nginya akinyaga nĩ kũhiũha nĩ endete mwana ũcio ĩĩ nĩ amwendete we no nĩ mwabangĩte nĩ ũkuoha nda nĩ mwĩharĩirie kana okay nĩ tweharĩirie rĩu ndĩrĩ o kĩrĩa-inĩ ndĩrĩ o kĩhiko-inĩ rĩ
niguo ni nderaga mami to ni twakirege na thimu gakimwira maria nderagerera mami ni onake ni akirigagwo ni ati ai mwaka njira ati abari abauke runa muna kuria muci nie ngatiga muthuri ngamwira riu ni ngwamba guthie na muci ni tondu wa nginya riu ukihiuhiri mami riu niguo akiambia kihiuhirie to ndikire muci ai riu niguo ndathi ngagikara ngoko ni ta wiki emwe ngagicoka ngagiuka ndoka ri riu hau haguthie muci muthenya uria ndagithire kuria muci ri ni aturirwo muno ni guthie no no igwe ndirathi ati ni tondu aki ni tondu wa gukorwo ati igana riri ari mweri ngona riri itirahota ona ko ni ta gugika ati kigura irio ciri ciothe nginya cia hwaini riu ni ambirie to matharau twakunyonithagia matharau agikigia na muhiki ungi wari andikitwo ni muiru o hau fara next tondake muiru wakwa kiri hau fara next riu muiritu ucio I ni ndonaga makiaranagiria nake tondu akiumira wira geraga hau gacaruni-ini riu kuringana na kiria na guikara uguo riu twagiikaraga nake o akingiaga ri ndagika mwico nie ndonire afadhali ngicokete na mucii nyambe ndikimutige ngikimutiga mundu wa nginya mbara ni ahuraga ona yagithigithanio tondu ni ahuraga we nginya rwa ngona haha ndingihota kumiriria muthuri agikioyana na mutumia muhiki ucio wandikitwo hare ni muiru wakwa mukira wa bara riu ndirakuhia uhoro wigi guku twagiikaraga maji mazuri kasarani riu magigituika nie hindi ona waigua niu ndindiri kuo nie ndambire ndamba kumweherera magigituika riu ni akirehwo mucii o kuria twagiikaraga oro nyumba iyo riu nie ndoimire na kuria mucii kuria mukuru ngigiuka gukimurora nono waigua ona nie mwieheria ni undu wa maica maria nie ndoka ri ngikora murango ni muhige to ona kwari kahwaini to ndamutaimite githa kiria oimira wira ndaguthaguta murango ri ndukuhingurwo ndeni ndaikaragire ho hau murango-ini ngikiona ona ndarahingura no ndaikirie guoko ngikiona kwina mundu no ti kuhinge na kufuri nii no kuma guthie ndathire ngigicoka na mucii gucoka ri no hindi ndiagithie to kwari hwaini ngiinukire ndahuire gwa gukoma tondu waigua ndingigicoka oro gicagi ikoya gwa gukoma riu muthenya ungi niguo ndacokire gugithie guikaranga ri niguo ndatuiririe ngikimenya ni uria wandikitwo haria caruni-ini niguo watuika mutumia nginya ona umuthi uyu nowe matuire nake we ni omiriirie mathina maigana we ni ogirie omiriirie nie ri ngikiuga riu tondu ni gwakihanika uguo kwahanika ri reke ngigiikare ona mami muci ngimenya riu ni cuguri kei na kana gaka gakwa nie ngimenya riu reke ni hacure menyere riu maica na menye ndiri na muthu na muthuri nie niguo mami hindi iyo ri ni aumire na kuria gicagi tondu nake muthe ni amugia muno na njohi iria ngukoretwo ndakwira ni anyuaga muno tondu orona githomo tutiathomire riu niguo tukiuma riu na kuria muci mami riu niehera nake kwa muthe agiuka Nairobi agiuka agikombora nyumba gundu gwitwo Mathari riu twaikara kuu nake na buraci na kana gaka gakwa na riu sista ciakwa tondu ni ndikiri na sista ri acio ni mari na thuri ni mahikite riu nie ni turi na mami haha niguo mami nake ambirie gwetha ciibarua cia kuhuraga nguo riu twathiaga Isiri Isiri nikuo twathiaga tondu hau no guture kimaguru ti hanene kuma Mathare tugagithie o Mathare tukahura tugetha ciibarua kuo tugakihura nguo riu ni twahurire nguo kahinda takathira ta kindu ta miaka iri riu o thutha muthenya niguo gwokire riu kiundu giki gia gukiria kiundu gikiuma gia guthie na wira na nja kiaku ehe gia kwa riu riu andu bururi riu gituika gikiigua na andu makiuga ati tene kurathio na nja ati kwina wira mwega wina mbeca njega riu niguo ndoririirie ni mabururi mariku macio marathio ngikirwo Saudi na Iraki
na nakuru ngikiganirwo Qatar Dubai uguo riu kuria gwatuikaga ati ni free ni urathii wi free yani free ndurari hari ni Saudi na Qatar riu niguo ndacagurire ngikiuga reke nyambe thii Iraki tondu Saudi ni ndambite ngaigua mathina megie njuragano iria yakoretwo ikuo gucio nawe wanaigua riu ngikiuga Saudi thii guthii ikiamua ngiona reke nyambe thii Iraki tondu Iraki ndiakiiguite maundu ta macio mwana muthenya no agikinyire ni mami watigire watigire na mwana riu muthenya no agikinyire tondu nginya hakoragwo na nginya na wetereri tondu agent ambaga gagikoya nginya mbica nginya ugagithie kuria gwakoya irore DCI uguo muthenya ugikinya ni ngigituika wa guthi ngihithie ndathire 2020 mweri wa 11 ndi ya corona niguo ndagithie tondu ndakiritwo ni cucu ndirathi kurora igithi na tugikiona na cucu ndagikinya ni nderirwo ni family igiri ndirarutira to ndakinya hau ha watuika ni family igiri ndirarutira ri ngikiona no sawa kuringana na handu ha gukirega tondu nake mwarabu ri mwarabu ndu ni nderitwo ni agent guku ati wona wathie kuria ri mwarabu akwira undu ri ndukare ndukarege akwira ukaruta o akwira ugeka riu nuguo ndekaga o anjira uria anjira ngiagika riu niguo no no cucu tu umwe waroraga ino ingi micii ni andu mecawa cucu nowe wari murwaru kuu aya angi mari agima riu niguo ndathire na mbere na wira kuma mweri ucio wa 11 tondu ndwakiri ndwari muthiruru ndakiambiria haha kiri kindu ndithemba-ini guthii uguo nginya 2021 yothe ndaruta ndakinya cucu ha ni ndamuthecaga cindano na ngamuhe ndawa na turi o hau ni ndarihagwo muico wa mweri makandiha matiagutunyaga aca matiandunyaga riu no ni manjirithagiria riu mbeca ndacihitha handu ha gugituma mbeca na mucii kwi my sister tondu ni twaritie na my sister ati niwe ndiri mutumagira mbeca na guku riu niguo ngiona ati handu ha kumutumagira ciri cia o mweri ri afadhali njambe ngagicihitha o kuu nyumba no njacokire kuona ati ndingicihitha kuu nyumba tondu ciana no ciuke na cioe riu ndacikagia haha nguo kiria-ini baika-ini ngatheca karima ngacirikia riu ngacirehe o ngacigoka nginya na guku uguo mugongo tondu nona riu ndingigiciga o haha karima-ini tondu no cikiumire o roho riu o thutha wa mieri itandatu kana mieri itano ri niguo ndatumaga mbeca no ndatumire guku kwi my sister maita meri na mbeca ici ni mbeca icio ndamutumagira nicio ici maratathi ni maya ri mbere watumaga atia ndatumaga na ciari dola ngiri ithatu ria mbere ciari dola ngiri ithatu ria mbere na nicio icio etagwo icio ri thutha riu wa gugiciruta icio riu iria ndakindonire nicio njiganu cia gutuma ciri ciothe hamwe etagwo Judy Njoki Kimani ni gwetagwo mweri 28 wa mugwanja 2021 thaa ithano na ndagika imwe niguo wa mutumiire ciringi ngiri magana matatu ma mugwanja 307,591 Kenyan shilling ciari dola ngiri ithatu US dollar riu nario next niwe watumaga kana he mundu ukunengera atume ndanengeraga uyu mwanake wa cucu niwe ndanengeraga agathii western union ni gutuma ukindumira gukindumana na mucii ta riu uguo akurehera rithiti ino ri ni wahuriri sister yaku ni mwaririe na sister yaku kumwira ni wikirie mbeca ii ni twaragia na WhatsApp na ngimwira arore na akinjira ii ni ona tondu akaunti ni yake yaikari ndwatigite wahingura yaku ni yakwa ndiatigite ndayahingura agi confirm ni ona mbeca mukirana atia kuma hau amwirire aige ni ciaki kana he kindu amwirire ihiruta kina aca ndamwirire tu waige kumagia hau kumagia hau mieri oria aragithio igithiaga ngikirihagwo ri riakiri naguo ri niguo ndari ndani ndatumutumiire ici ciari ci magana meri ngiri
na magana kenda dora US dollar US dollar rĩu ciaku 1900 eh 19 igitumirwo Judy Njoki Kimani mweri 17 wa 11 2021 that vita na 33 agitumirwo shilingi 2200 ma 755 $1,900 US dollar. Akurehera ucio mukwandikire ni wahorire sister yako yaku ka ni mwaranire ojerere mwaragia ni no twaragia na kina ngikimwira ngikimwira ihe ni ndagutumira mbe mbeca na rora riu niguo jirie ni kurora na gikiona akijira hihi ni aciona ciari tarire wa mwirite akiatia nacio tondu already wina mwana mucie no na akigukigira no akireona gugikirora na gucikaria ri hatiri undu wa mwiraga hihi he bia icio ngiri magana meri cia tumuri muhuthire mbeca cigana ona ni ndamwirire arute ngiri 20 oe ngiri 20 anengere mami mucie ni undu riu wa mwana thukuru na yuna gya kuria haya na ici ngi magana matatu ma mugwanja 307 wa mwirite arute cigana nda mwirite arute ngiri 10 ni tondu wa gukorwa ati ngiuma guko ri ni ndakoretwo ndeba ngabanga ngakorwo ni ndihire mwana mieri 5 thukuru riu hidyo riu ndamwira abwe icio ire ngiri 10 ri ikiona no ni njega na nake okay ari na mwana Kogo in total isi sio this ni 307 plus 200,000 this is the ngiri giri magana matano ma mugwanja minus 30,000 tuge ni ta 470,000 ni sio waigirwo fegi haya kumagia hau uri ogukura ruta wira ndiri ogukwo ndiraruta wira gwa cucu riu o mieri no irathie no irathie riu niguo ndarutire riu gwa kinya mweri wa kiri ai gwa kinya mweri wa keri 2021 wi cucu niagurukire Ewe kuringana na uria nderangitwo guku ri nginyono na aria manathie ri ati mundu angikunya mwana wa mwarafu kana mundu arwa ri o aciarafu ni ukuria ukiuria we uraruta wira ku riu ngigia na risi ria kwiuria ciuria nyingi ngirigu atiri riu tondu ni ahana ugu ahana mutwe na nie ni nie ndimuthecaga cindano ri na ngamuhe ndawa ri iria riu aki mwanake akindehagira mwanake wa cucu riu iria andehagira ndimuhe Leo ngiona atiriri ha ni ngukorwo ndina ciwi imwe nyingi muno na ni nguriwo ni ati ngumacokeria na cucu ni wicio ni ahanire mutwe ta waruga nie niguo ndakirire ngiuria kuri arata mari Saudi ya riu ndiramuria na thimu ngamurie ngamera atiriri riu we ndina cucu ha ndiraikara nake na cucu ni akinyire kurwara ta hei mawaithai ta njira ni nginya ni ati aingika niguo manjiriri atiriri ikoguo I ura tondu mwarafu ndacokaga na thutha tondu riu gugutuika ati kwina kindu muheire na nikio gitumire ki ati aha ni uguo ahana nie niguo kuri o muthenya ucio ni wagitukire tondu ngikiona reke gugituke niguo ndaingirire rumu yakwa ngibanga nguo ndabanga nguo ri niguo ndonire na fathari njurite thiĩ ngethe onokorwo ni thigari na kuu bara ndaumire na ndaumire kwanja gukoragwo na rugiri ruria runene ruria rwa mahiga gukoragwo nyumba iria iria cikorwo cia mahiga cikitwo iguru riu niguo ndahambire ngikinya giti mwena wa na thiini ngirugira haria ngitini ngiamba ngikia bagi ngicoka ngirwa kwari rucini hi muthenyo uri wakura ndaikia bagi kuria fara gutiari na andu to ni rucini rwa tene kwari thaa 11 ndaikia bagi niguo ndacuhukire mwena ngicuhuka riu ngigwa riu na maguru ndaugire ndigwo tondu ndi ngikiruga na mutwe ngikiruga riu na maguru niguo ndaumire ngithiĩ handu hari gatina karaihu haria riu ndathire kuona ngari ngari cia kuu cikoragwo ci taxi ungienda kumimenya ni rangi wa yeru iria riu ngitwa rangi wa yeru iyo ni taxi riu niyo ndarugamirie ngira ndereba andware borithi riu niguo ndathiĩ ndandwarire nginya borithi ngindathiĩ kuu niguo ndoririo namba cia aya manyandikite Ngai no mwega tondu ndakiri onacio magikihurirwo thimu agikirwo ihi twina mwiritu fulani uretwo Grace neguku borithi hana magigitariria riu hindi riu mararia kiarafu no ndiragikiigua tondu ndiakoretwo ndamenya kahinda gaka ndaikara guku gwa cucu ndiakoretwo ndamenya kiarafu biu ndamenyire oro kinini
Leo nego amahurirwo thimu magikirwo magikirwo ihi Grace ari forithi fulani niguo muthuri ndokire no ni macoka ni erire mwarafu ati matikurehe ni atirio passport akiuga ndekurehe ati ni daiya ndora ciao no matiugire ni ndora cigana riu niguo muthigaria njiriria atiriri kuringana na uguo riu marauga ati ni waiyai na matirokai na hindi ona igwa riu thiku ni ciathira ndirio kuria thiini ni ndani na thiku ithatu ku thiini na matiroka gurehe na passport ona gukiuga ni mbeca cigana ndaire riu amwarafu muthigari ucio ucio muthigari niguo njiriria ati hi arafu ni maigagirira mundu kigenyo na ndukwaga kuinuka ni tondu oguo tondu ni marauga ni waiire mbeca no ukuino ni ukuinuka ona kugikorwo ni maratathi ni nguguthondekera makuinuka niguo ndaikarire kuu ndaikarire kuu ona ndiugaga ati ni nguikara kahinda karia ndaikarire tondu ndaikarire mieri itandatu thiini ndaikarire thiini mieri itandatu ni uragia na andu anyu ii muthigari tondu guku thiini ri ti ni ndi wike ni ndakora ni tarang'ata ni ndathii ndakora arafu na Africans ari andu angi a kiri aciara rioni a Ghana Ethiopia mari kuu na nginya urona Gikuyu ndakoririe Gikuyu iri riu niguo maheaga mawaitha kuu to kuringana uria maki maundu maria makigeragira kuo magikinjira ihi guku ona ithui tuikarite kahinda kaigana ona o mundu na maundu make o mundu na make riu riu niguo nie nderiwo tondu nie ndagitanyaga ati ni ngukiinuka oro hindi o iyo ri na aya nao ni ndakora ningi ni manjira mao na nginya mieri iria maikarite kuo ri he ngikiuga riu ona nie haha ri ona nie ngari ngari ngukiigwo tao tondu angi manjira ni maninite mwaka kuu thiini riu niguo ndonire riu ngikiuga ngai ngikihoya ngai ndirio kuu thiini ngikiuga ngai we uturaga moyo tondu we niwe unjui na we ni uri mathina maria mothe ndanagera kahinda kuhoya undeithie na tondu ningi ndaumire kuria muci we ni uwi gitumi kiria giatumire nyume kuria muci no maria mothe ndageragira riu niguo ndaugire nderire ndagagacio riu no twitire ngai riu twaikaraga tukahoya turi nao tugaikara uguo tukiyumba tondu ona twaikaraga turi hamwe ona kuruga twaruganagira hamwe tukahoya turi hamwe riu ona nginya gia kuria kuu giakoragwo kiri thina nginya mwaki gwakia tuuge nari cai nari gacai uguo kwenja hindi ya heho twathiaga kuhoya macani oro kuu kuri mathigari oro icio riu niguo twacokire tugikio muthenya ni wakinyire wakwa riu wa gukiinuka tondu ona ndamatigire kuu thiini muthenya ugikinya tondu ndani niyo mieri itandatu niguo nderirwo riu muthenya waku ni wakinya wa kuinuka na tondu andu aku matiri makurehera passport ri ukuinuka na maratathi nyitirira hau twambe tuikiriro hanini tugicokereria niao tukwambiriria ndugathii kuraya mwiroreri ni turacokereria na ikereka ritu ria keri ni ngatho mwiroreri wa channel ya Wambui hamaritwa o ringi njitagwo Geoffrey Gicuki murugamiriri wa wendia mwena wa Mombasa Road na without a doubt no ngwire ati mwena wa Mombasa Road kana Katani guku nikuo wagiriirwo kuigithia thaa ici tondu uria ngukwira kuma haha guthii airport ni kindu dagika ithano kana dagika ikumi uguo na guthii haria SGR ni the same kind of distance ku access ofisi cia thirikari iria cie upper hill kana tauni ni easily accessible which means guku property ri ni very very rate ya appreciation ya guku iguru muno plot ici ndirakwenderia 2.1 million na 1.6 million ungiigithia muthi uke after 1 year plot ici ni ukendia na bei njega muno muno appreciation ya guku ni more than 20% na uria ngukwira ni ati buloti iria twina cio guku ti nyingi koguo ndukahitukwo ni mweke uyu wa kwendia utuhurire thimu namba yakwa ni 0799664499 warie na nie na ofisi citu cie Gateway Mall third floor site visits ni kila siku Monday all the way nginya Sunday wenda guka kuona na family yaku uke utucerere na andu aria meja wona watuma mundu umuhe namba yakwa ahurire twarie tubangane nake ndukahitukwo ni mweke wa kuigithia project teno prime uguo w
Wimwega mwiroreri wa channel ya Wambui wa Mwangi. Hamari itwa jitagwo Mary Kihara, murugamiri munene wa kambuni itagwo Jaruma Tours and Travel. Huko thini wa kambuni ino itu, nitukoragwo na maundu ma air ticketing. Air ticketing ni maundu ma ndege, ugikorwo wi hau na ni urenda go travel, ndugatindio gicaria kundu kungi, ukagwoko nitugukuhe best deals. Hau nitukoragwo na maundu ma mikawa. Mwina grupu ya kiyama ni tumu organizagira, tukamusaririya kundu mungithii. Aikuwa mwreda guthii Dubai, mwreda guthii Zanzibar, ni tuku muhe the best deals. Aikuwa ni ureda airport transfer, mudu reda gutu waruo airport, ni tukora wana those services. Ni tukaga mauduma visa application, mudu reda gutu travel guthii kundu, ni tumuto idhagiriria na mauduma visa. Ohau ni tukora wana mauduma team building, mugikorwo mwe grupu mwe hau ni mwreda guthii kundu ta Naivasha uguo kuhuruka weekend, ni tukora wana services isio sio. Aikorwa na ukorwa mwena ya furuli wa Naja, we Gulf, we Europe, we America, na nyureda ticket, no waranirie na ithwe, ni togo uthondeke na mauduma umothe na beijagiriru fiu. Ofisi sito si haha St. Ellis House, opposite Supreme Court, kana City Hall, we second floor, room 3. Kana no waranirie na ithwe, kuhitukira na baisi, 0720-263-341 kana 0768-52-1708 na nitugugutethia. Turikire karitoria kere karibu sana reke tucokererie ruganoini. Ehe. Riu ni werwo kuinuka na maratathi. Riu nderwo nguinuka na maratathi tondu mundu uci wakwa ni ariire gukindehera kiria passport na ngikiganira. Gikiuga no sawa. Riu niguo ngigitwarwo nginya airport no muthigari oro ucio. Andu arari niguo ona twakinya ri kuri airport ri. Thigari iria twakorire kuo ri. Maririe kiarafu riu nake no ndiraigua. Niguo no undu ria maririe ri kumbe mararia o undu wigie ni uria ingitua kuinuka na passport yakwa ka ni moe hihi uria riu ndeciririe uria mari mauga. Uri ya passport yakwa ingimiona maria riu na thigari icio ciakicio tako ndakora ku riu niguo gwatuikire ati no ahuriirwo thimu agikihurirwo thimu na no ndirona makihuma kimihura akihura thimu mahura ri ona passport yakwa ndikarire tokite ni mandeheire makikindehera na muthenya ucio ngikirwo ndege yakwa ni yambire yathii ka haha mekuhuraga thimu ri ndege ni thi ni thire riu koguo ngathii rucio ngikirara ni ndahirwo ka kiria ni makoragwo ati na to bedroom kuu twageni ngigikwo moro kuu ndakoma niguo muthenya ungi ndokirire kuri utuku wa thaa 10 ugikia niguo ndacokire riu uyu kana guku to ndambundire turuki nikuo ndambundaga riu niguo ndakioya ndege ndagiuka ri ndagikinya ri sister yakwa ni ndamuhurire thimu na agikinjira uka na ngikora kuria aikaraga tikuo tondu aikaraga oro Huruma no nyumba iria ndamutigire tio ari nyumba ingi riu niguo anjathirire ngikimenya haria ari na ngikimukora riu turi o kuu niguo ndamwirire anengere bia nyambe thii na mucii no ndiamuririe undu wigie mbeca ciakwa kana no aigite tondu ona no ndakimenyaga ni akinjigi ni anjigiire riu ndamwirire anengere bia nyambe thii na mucii niguo thii ngone mami na mwana ngigithi na mucii ndathiĩ nĩguo ndakorire mami marĩ o hau marĩ o ho wega na mwana arĩ o ho wega ona nĩawathomaga na nĩguo mami anjĩrire anjĩraga atĩ rĩrĩa warĩ na kũu niona no kũmaka ndatũraga makaga ngũhoyagĩra tondũ he handũ wacokire ũgĩkinya nginya nĩ waga online no akorwo rĩu gũtarĩ online no gĩtũmi nĩ gũkorwo atĩ gĩtiribũ gĩkĩ ndamba ndora gĩkĩrĩa rĩu ndori kĩrĩa ndĩ njera riu niguo anjiraga ati ombaga oro mahoya o akomba oro mahoya riu niguo kana ni gegukumenya ii ni kamenyire tondu oro na nginya ngiuma guku gatiari kanini ko kari kanene riu niguo mami akinjirire riu handu ha gucoka na kuu ringi ambu ikare oro guku riu niguo ndaikarire mucii kindu kia hinga kuma mweri we nana mwaka ucio muthiru niguo ndaukire riu ngiikaraga gicagi mieri itatu
niguo ndacokire gucokana na Nairobi guko riu kuri my sister hinde yo mieri yothe mutire murari uhoro wake acha gutiri undu twaritie ndigicagi mwina ugicagi twina mami na mama wanyu ni umire mathare mami ni ndathire ngimukora ngidokire ngimukora we mucii gicagi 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 okay ona niguo riu anjiririe ati ni oimire na kuu mathare thutha wa uri onire kuhana na gwakio mwaki to ni gwakagio mwaki muno nyumba ni icinagwo muno rĩu nĩguo ndacho thutha wa mĩeri ĩno ĩtatũ mũtirĩ mũraria ũndũ ona ũmwe gũtirĩ ũndũ tũraria tondũ naigua ndĩ mũciĩ gũtirĩ ũndũ tũrĩ tũraria nĩguo rĩu ndocokire ngĩona rĩu ĩ handũ ha gũikara gũkũ mũciĩ tondũ nĩ makĩnyonarĩ reke njoke na gũkũ na Nairobi ngore my sister ndĩkĩmwĩre kagĩna gakwa karĩa kĩnjigĩire akĩne nĩguo ngĩmenye ũrĩa ngũgĩka nako kana ũrĩa ngũkĩiga kawĩra rĩu nĩguo ndamũririe mbeca woka nginya gwake ndoka gwake ndamũririe mbeca rĩ agĩkĩnjĩra ĩhĩ mbeca nĩ ngũkũnengera niĩ ngĩkĩmũria mbeca kau ũrakĩnengera rĩ na nĩguo ndagĩũka na nginya ngĩgĩũka hĩndĩ ĩrĩa ndagĩũkire mũthenya ndokire no amenyire nĩ ndoka na buraci tondũ nĩ ndoka no nginya ngĩbatare tũbeca agĩkĩnjĩra nĩ ambire gũtwara mwana thukuru kũingĩria kũmũingĩria na iria ingĩ akĩonjorithia wĩra rĩu niĩ ndiatindire ngĩmũrogerera ũrĩa mũndũ angĩkĩrogerera mũndũ kana kĩ tondũ nĩ sister yakwa tondũ anjĩrire atĩ niĩ njeterere nĩ ekũnjethe nĩwona rĩu ũguo njĩra njetere nĩ ekũnjethera niĩ no kuma ndoimire ngĩthiĩ ndwarĩrire aca ndiaumire ũguo ũgĩthiĩ ndiarĩrire atĩ nĩ tondũ atĩ nĩ sister yakwa ndiatindanĩire kaima we wĩna Grace we ndiatindanĩire niĩ anga nĩ kũrĩa nĩwona ta rĩu tuge ũrĩa ndo yani ũgĩthiĩ handũ ũramenya nĩ ho togũo rĩu ndoimire haha na nĩ ndĩramenya kũu ũrĩa gũkoragwo kũhana nĩ ngoragwo anga na ngoro ĩyo ya kũũmĩrĩria niĩ nĩ nyũmagĩrĩria ũndũ rĩu nĩguo ndauma niĩ wona ndathiĩ rĩ nginya ona ũmũthĩ ũyũ ndũraga ndĩmwĩtagia ndĩmwĩraga ĩhĩ nengerai na rĩngĩke kaũndũ tondũ okorwo nĩ ta mwana nĩ arabatara nginya gũgĩthoma rĩu ona thutha mũtheri nĩguo aranengerire ngiri ikũmi aranjĩra atĩ ro njeterere ici ngiri ikũmi rĩu njarigwo atĩrĩrĩ nĩ mwana ngũgĩthomithia ĩ nĩ mwana ũgũthiĩ thukuru ĩ nĩ gĩa kũrĩa ĩ nĩ mami ngũkĩrora ĩ kana nĩ nakũ we mawĩra make no marathiĩ na mbere mawĩra make no marathiĩ na mbere o wĩra ũyũ tondũ ndamũtigĩte akĩendia irio tondũ na nginya ona rĩu no ciendagia nyũmba ĩrĩa ndamũtigĩte ngĩthiĩ rĩ tiyo rĩu akoragwo tondũ arĩ gacingo rĩu thaa ici akoragwo na one bedroom ona rĩu guo ndagĩire na rĩcigĩ rĩa kuona atĩ mbeca iria ciakwa nĩcio ciatuĩkire cia gũkombora nyũmba ĩrĩkũ ĩno rĩu araikara tondũ we arĩ na mũthuri na niĩ ndirĩ na mũthuri na gĩtũmi kĩa nyume gũkũ nĩ gũkorwo atĩ ndirĩ na mũthuri na ngĩona ona bathari thiĩte ngahacũre na kũu nĩguo mwana wake atuĩke wa gũthoma mũthuri wake nĩ oĩ nĩ arĩ mbia ciaku ĩĩ nĩ oĩ nĩ oĩ tondũ ona nĩ ndamũririe kana mwahũthĩrire na mũthuri agĩkĩnjĩra ĩĩ atĩ nĩyo manjandirianire nake ũrĩa mwana egũtonya thukuru mwana ũcio wao rĩu ngĩkĩona tu ondigane nake oro ũguo arĩ ta mwarĩ wa maitũ ũndũ ũcio nĩ ũnduraga mũno ũnduraga mũno tondũ ta rĩu nĩwona rĩu mweri wa kanana nĩguo ũcio ũrorete gũkinya o harĩa ndatuĩkire nĩ ho ndokĩra rĩu nĩwona rĩu mwaka ũthire ndĩ kũndũ kũrĩkũ gũkũ na nginya ndirĩ ndanengerwo oro na teni tiga rĩu icio ngiri ikũmi ũndũ ũcio ũngĩaga mũno rĩu thaa ici nĩkĩ wĩkaga thaa ici nĩ ciĩbarũa thiaga o harĩa ndaiguĩra ciĩbarũa onokorwo no wa kũhũra nguo ngahũra ona mũthenya ũngĩ no nĩguo ndĩreragwo nĩ mũirĩtu ũngĩ atĩ tũthiĩ tũcoke oro na kũu ndĩramwĩra rĩu mabũrũri rĩu macio ma nja ndĩramwĩra rĩu ngwamba gũthiĩ na nginya ona wĩra ũrĩa ndakĩrutĩte hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ kuo ona nginya mbeca ndirĩ ndaciona ngwamba gũthiĩ na kũu ngũthiĩ atĩa nĩguo ndamũtaragĩria rĩu ngĩkĩmũhe story ĩyo ngĩmũhe ũhoro ũrĩa rĩu agĩthire hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ na kũu Iraki agĩkĩnjĩra nowe no wambe ũkĩhurũke wambe ũgĩeterere ũkĩnengerwo kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ mũrĩ mwaikara thĩ na andũ anyu rĩu mamu wanyu sister yaku nĩ ũrĩ wamatarĩria mathĩna marĩa wagereire na kũu ũgĩgacĩbu mbeca icio ĩĩ nĩ ndamatarĩirie mathĩna marĩa ndageragĩra na kũu ona nginya manjĩrire atĩ manjĩra manyũmagire makanjĩra ndige gũcoka ona ingĩgakinya atĩ ti ngoro ĩiguĩte kwenda gũthiĩ rĩ ona okorwo to kũu ndakĩrĩ Irakirĩ ndikanecigĩ rĩngĩ gũthiĩ na kũu rĩngĩ mamu wanyu nĩ aingĩrĩire kĩci ĩno yaku na sister waku aca nĩ amĩũĩ
Asa dari. Dari udah hari uga. Oh, damiui. Damiui dia dah tidak gemuk dia dah muih rodu ini besar siapa. Dia dah muih. Okay. Terus dari uga nanti doni dia uga dah muih lagi. Ni aku biar nige nak kemesih ya maige. Nen nama udah malam lagi tu doni nyuwa gak dawa. Kamera ini notari dia sister aku sih gue diogi dah kumu hari dia. Eno iha. Neta gua jude joki. Sister aku jude joki. Gukuera de getura gua mono. Kuli gana na uliawa jekire. Dago dahida. Uli tamu aliwa maito. Kuli gana ginyano lea. Kumaleria dokire kumaira aki. Na ginyaleu. Ne duike tawa gua isora ni anaku yogya siyogya nyige mono. Siyige besa siya kwa tordone dago gua tomagira besa. Nani ge we doi madina maria dagera gera de iraki, todo dagera gera ruo, ruhi gemono, todo ginya ole wikara na muara fu todo natali utawe dole wakinya wutwe katiti, noauma kenya, odima fororito si otako udari, wone ma udo maria donire, todo ginya kodo ginya donire ginya, dumu jigeiro, dumu kuriko, kwale na naratirati, dako rete ku. Lewe, weta mwale wama ito tamenyama, jigwira adha tu. Dago dhaitha ujigwira adha, sister yakwa. Dago dhaitha jigwira adha tu. Toto, weniwe madhina mali ato anagera. Na mali orona niye mwenyewe niye da anagera. Dina siya nasiya kwa toa ona dikiri dake kia mudhuri. Na weno wage kia na mudhuri. Dago dhaitha fiyo, jigwira adha. Negera besa siya kwa. Negera besa siya kwa tu. Dweke wako iganari kawira. Toni ona mafuruli masio na digi da kusoka toona no da kuiri de gekuira na kuhu matina maria da gereide megi korora soso no ria ginya da ikagirio ginya kahiyo dodwa ni tako ke dogeo de akinyirira ne da kuiri te da kuza ida tu my sister jibira da ne gera besa sia kwa kasi fe akuwe no ha So hena na baya kuyadhi mwenye doa mudo gie dago kuwariria na ajira. Oyo, the mudo gie dago kuwariria na yo. Ok. Na baya kwa ne 0706-73-7715. Chokera rege. 0706-73-7715. Maneto wane Grace, Jerry Kimani. Grace pole sana, ni udo wa maudu mashia mwode yogere ide. Ni udo na kuro roki hea na ruga noge yuri ya tiriri goro ini ya kwa. Hihi ni kumenya utari uramenya besa iria wateirei kana niruo waiguire runene ugituika nam niruo na wabui tondoro na nginya tariuo no guro igwa urona ngiario ni urona nginya tariuri hena kiundu kiranjuka guciria ni urona hena kiundu kiranjuka gia kuri yani ni kuriguo ngariguo na ngariguo ni ati ona nginya ndiuragia cio ndiuragia ona ndagithia kugugika ki ndagithia gwika ati kugikoro riu ndire na atia Dize na besa igiga na alivira na purasi dathiete kuona ndimeona maisa matiari maritu tamaya riu mekuo riu thaici na gitumio na nginya ahuthire besa icio ngucia acihuthire ni undu riu maundu makiritu hire migiro nginya mutu to ndia tigite mutu wi magana meri riu ni undu ucio ni ungiaga mutwe muno ungiaga mutwe muno ni nginya ngariguo riu na ngugika atia tondu ona okorwo ni ta kuria kwa muthuri Mudhuri niwe usio ni yake hika nirie. Jisoka kuo. Gari huo. Alafu purazi vava nake ni akuire na akuire deyo na kuhira aki. Ona diamodhikire. Diamodhikire ona lele dokire doka dadhire tuwa uko hadira mahoa. Sorry. Pole sana. Wehe hinya. Na... Gaya roho ni ya goroyo yaku. Goroyo yaku nironeka na ititikiete maudu. Ginyo na duro, ukeheana roga noruhu roneka, mudu arona uthio waku, uriosawa no goro ini mudu amero rogu wakamenya. Kiyodo kirea titikiete naruhu, ururea inaruhu. Nikiora ariogu. Noruhu nane waga dire, ni wani riaga maudu mage ukuwa, ginyo kihahuka. Nikiona orero besesi ya kugiri magana matano hatiri uka umoka inuka. Nekuo na maruhu male ogera ide ne maige. So gaya roho ni ya goroyo yaku. Na doga soke ko justify igitumi ya sister yaku kuria besa ati kuga ati no kwasi huthirire ni undu wa mutuku gya goro asa asi huthirire to ni enda gucihuthira
tondu na kondu athite Iraq huthe utume mbeca ici ciringi ngiri magana matano ri matingikwite ni ngaragu no magireaga no magire so dasi huthirire ati tondu wa mutuku gya goro asi huthirire tondu ni apapacite gucihuthira noguo ni gwabangite ngai aroho ni ngoro yaku na mihithayo na ni egugutethia ona wona wira tondu andu aria mehaneo makwaririe mundu akuhe wira handu hangi uthi urute wira ona tari wona ndiri ndi na wira in the meantime ngai ni kuhonia ngoro yaku wa mbere tondu wa ugima mwega waku wa mwiri no na gukira kuu na kuhingireria maithori mau na gukira na kiruo kiu kiingi tikega health wise so wabiriria kumurekera ni mbeca nyingi citinini no ni undu wa ugima waku wa mwiri na ciana icio ikururete iguru wabiriria kumurekera tuwanirie ciragwo ni njuranago no wire ngai atiriri ukuriaga kurihira aka make sure thithino iyo wahuthirire kuu kuthithina kuu wahuthirire ngai atikira gugucokeria na sisi yaku ndukamuhoere uru no na noguo ni ona ndimuhoyagira mawega ngai ni ari mwinyitira na guoko gwake ni akamenya uri ageka tondu ona no uhoe wire ngai ageke ati ageke ngai akorwo ona nduri arabangite ti ucio so ngai arohe ngoro yaku thayo arokuhonia na tugukuhoera ugie wira handu koragwo wi busy ka handu kurihwo bia wega nigetha uriganirwo ni maundu mau wakorwo wi busy ni meguthi makiriganagira kahora kahora no ti kaundu kahuthu ni ndu gutake time no ngai ni agugutethia Judy Njoki Kimani ni wenderaririria riu ciringi ngiri magana matano me mbeca iguru nicio watumiirwo ni mwari wa nyukua athiite guthukuma Iraq na agakwihoka muno ona aga trust ati we waiga mbeca ici agicoka ni agakora ci njega no no kamieri itatu down the line ndwendaga kumwariria uhoro wigi mbeca icio tondu wamenyaga uria wikite no koro haha ndangihota gucia ona kwi maundu mangihihia tangihota gucia agereire bururi ucio wa Iraq na agiguikiria mbeca ici nawe na muthuri waku na family yaku mukirana ici nicio igutwara mwana high school na ici ingi nicio ikupanua biashara yaku na kainuka Kenya waga kumune mbeca ciake ri ariage thina he maundu makarituha nawe uri uguko one bedroom uhurukite kuu na muthuri waku na mwana waku agithii cukuru na biashara yaku igithii wega wahota kuona tari kaundu kega na tari kugwira wagwirire na ati u ni sister yakwa ndangindwara borithi ona gutiri undu munene anginjika to turi athakame mwe yes no age gugwika undu ona umwe to ni mwari wa nyukwa na ni akwendete nikio agite gukinyukia makinya ma watho hari we na he muthuri waku no no ngurie kiuria kimwe muthuri ucio waku ko ni sister wake wathiite Iraq ri ni angietikiririe muhuthire mbeca cia sister yake mwike maundu macio mothe korwo ni we mwene wathiite Iraq ri utumire sister yaku mbeca ri ukore acihuthirite ri mungieranire atia twaneka rugano rwiha rwa haha rwa sisters tawe ta toyo wi haha nongi atumirwo ngiri anga magana matatu akaria mwirutu ucio amwandikagira nginya message cia kumuthiriten akamukora nginya na ruhiu akenda kumugera ngero so ndugatika advantage ya sister yaku gukwenda koni we ukore mbeca ciaku ihuthiritwo ungeigua atia we na muthuri waku ri muthuri waku ta mundu piu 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 mundu fiu fiu uhetwo authority ni ngai ya gukorwo muthuri ri agire ogukwira oguo ti wega ureka mwari wa nyukwa tondu we no akirigitwo ri muthuri waku agire ogukwira ningi sister yaku muciaranirwo nake ukimenya mathina maria gereire maruo maria mugereire kwanyu ukiona mbeca ta ici ciaitirire thi we othie wega fiu na family yaku no wendu kwenda kumenya uria araigua ngorainĩ yake no age gugwikira undu to ni mwari wanyu kwana ni akwendete no ngai uria wonaga ndakare kothie utari muherithie tutikwenda gukuhoera uru tondu niona ni nganagia maundu muno no umenye mundu wothe mwaganu ngai ndarekaga thie atari muherithie umenye undu uyu ndukanakinyirire ciana ciaku nginya ruciaro rwakana na ni uru muno tondu actually bia imwe cia iria wahuthirire ici mwana waku ni guthoma arathoma na kio no ruo araigua no age gukuhoera uru no hĩndĩ ĩrĩa ngoro ĩyo yake ĩracaya ĩkĩiguaga ruo kwĩ maũndũ magakinyĩrĩra ciana ciaku nginya rũciaro rwa kana na tondũ wĩ wĩra rĩ ndwĩcokanĩrĩrie ndũgwĩtio mbeca ici ngiri magana matano hamwe o mweri mĩkaga cua nĩ wamũne mbia iria ciagĩrĩire ciake ona korwo ũguo ti wega to kũu nĩ kũhurunjĩra mũndũ mbeca ciake no handũ ikiũre biũ rĩ mĩeke ĩyo yothe aruta wĩra kũu rĩ o mweri ndũgĩcokanagĩrĩrio na ũgakĩmwethera ona okorwo nĩ ngiri 20 mwana wake athome na akĩikare maica mega na akĩhingũre handũ athondekagĩre andũ irio cia naihenya na arĩ ona ake maica make maikare wega wĩ cokeria mwarĩ wanyu kwa mbeca ciake nĩ ũru mũno ũguo tigwo gũthiaga
Na ungikorwo wi hau na wina ndumiriri yothe kana wira ungienda kuhe mugeni witu uria turi nake muthenya wa umuthi, namba ciake ni icio irahitukira maguru-ini ma screen yaku. Mwaririe turigane nawe kiumia giukite. Ni njitagwo Jane Wambui wa Mwangi.